Ria twĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ na nĩho ngũkwĩrĩire atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mũgeni o ithaa rĩrĩa ngũkwĩrĩte atĩ ciehanda thaa 5 na ndagĩka 15 nĩ ngũkorwo na mũgeni. Rĩu nĩ ciehanda na nĩkĩo rĩu twambĩrĩria tabarĩra ya gũkenga kenga Tuesday edition gĩcunjĩ gĩa gatatũ. Mũgeni wakwa etagwo Jeromano Kahagi, nĩ cambĩki wakwa woma na no mũini na hihi gũkĩrĩ maũndũ mangĩ ekaga marĩa egũtũmenyithia o ũrĩa tũrathiĩ na mbere na ndereti ya mũthenya wa mũthĩ. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, tabarĩra nĩ ya gũkengakenga na rĩu korwo wanjĩtĩkĩria no ngorwo ngĩnyita ũgeni mũgeni wakwa wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũmenyane nake makĩria na thutha ũcio rĩ agĩtũinĩre nyĩmbo cigana ũna. Jeremani. Yes sir. Nĩ wageithĩka? Mũno mũno mũno. Karibu sana. Thank you, thank you. Na ndakena nĩ tondũ wa gũka gũkũ wa Gĩkũyũ TV. Thank you, thank you mũno. Na kũrĩa waima ngĩhoka nĩ kwega. Nĩ kwega kũu kwĩna thayũ. Ĩĩ. Andũ nĩ ega. Nĩguo. Ah, ndakiuma ona gwakwa ndĩ ndakiuma ndagĩtigana mena thayũ. Ehe. Agagĩkena mũno nĩ gũka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Ĩĩ. Agakĩra mwĩroreri ũhurũke o hau. Ehe. Twĩ gũkũ na tũtiranyenyũka. Nĩguo. Tũmenyane makĩria. Good. Nĩ ũndũ wa arata hinga. Ĩĩ. Arata hinga. Ĩĩ. Na arata hinga nĩ ũramaigĩrĩria mũno. Mũno, mũno, mũno. Tondũ ndĩrona nginya gĩthũri gĩaku no arata hinga ũraigĩrĩria. Ehe. Yeah. Aya, asante sana, nĩ ndakena mũno tondũ wa gũka. Thank you, thank you. Tondũ ageni maneterera na makaga gũkinya. Nĩguo, nĩguo. Koguo gũkinya gũkũ rĩ, Yeah. nĩ kĩama kĩa Ngai. Nĩguo, nĩguo. Na ngagĩkena mũno. Thank you. Ndũreke ngũhe kanya gaka ũkĩgeithanie, ũgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Thank you. Karibu. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, geithĩka mũno harĩa ũrĩ, arĩa me Kenya, mabũrũri ma na nja, geithĩkai mũno, na nĩndĩmwendete mũno. Jeremano on the stage. Yeah. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo Jeremano. Tareke tũkũmenye, tũmenye ũtanoka gũkũ gĩcuka rĩ. Yeah. Waciarirwo kũ kana waimire kũ? Ndaciarirwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a, Mathioya, Ĩĩ. Kamacaria, Kamune. Ĩĩ. Oh, nĩ njiguaga Kamacaria, Kamune, Ĩĩ. Ngamba-inĩ no kuo. Ĩĩ, Ngamba ndĩkĩrĩ njirani ya Ngamba. Ngamba. Eh. Oh, ehe. Yeah. Kũu nĩkuo ũciarĩirwo? Rĩu kũu nĩkuo njiarĩirwo. Na ũgakũrĩra kũu? Ngakũrĩra kũu, thomera o kũu, Ĩĩ. thomera Kamune, Kamune primary. Ĩĩ. Ngĩcoka ndathomeire thukuru igĩrĩ. Ndakinya kĩndũ I think class 7 hau, ngĩthiĩ Gaithũnũ primary. Ĩĩ. Yeah. Ndarĩkia hau ngĩkĩingĩra Kamune secondary, thoma ngĩrĩkia. Ĩĩ. Ngĩcoka rĩu ngiuga njũke ngathomere Nairobi. Nĩguo. Angĩkinya handũ ngĩingĩra harĩa industrial area, harĩa kũndũ gwĩtagwo Dakar Road Palm Motors. Gwĩbundithia Ĩĩ. automotive. Ehe. Yeah, ngĩthoma aciari nĩ mathomithirie niĩ, Ĩĩ. nĩ nĩ mathomithirie. Nĩguo. Na nĩ ndĩmacokagĩria ngatho. No magĩthomithirie nginya harĩa ndakinyirie ngiuga. Ĩĩ. Niĩ ngĩonanga nĩ ndathoma mũno. Ehe. Ngiuga reke anga nĩ ndagimara. Ndiũĩ kana nĩ gũkĩona atĩ ndaingĩra Nairobi. Ĩĩ. Na ndiamenyete ngari nyingĩ. Ehe. Na ngari nyingĩ. Ehe. Ndakĩona ngari nyingĩ ngĩkiuga Ĩĩ. anga nĩ ng'imarire. Nĩguo. No nĩ ngĩcokagĩria aciari ngatho. Nĩguo. Tondũ ona kuma rutĩte ndagĩtigire gũthoma ona ndakĩigania mathomo. Ndathomire like 6 months. Ĩĩ. Ngĩtigana nakĩo. Nĩguo. Ĩĩ. Rĩu watigana nakĩo rĩ, hihi wĩra ũrĩa ũgũgĩthomagĩra nĩ ũkũwona kana gũgũthiĩ atĩa? Aca ndikũwona. Ehe. Na ngũmera hau Ĩĩ. andĩkĩrai recommendation niĩ thiĩ ngethe wĩra. Ehe. Ai wĩra wonekaga. Ĩĩ. Nĩ wĩyũmie. Nĩguo. Biũ. Ndagĩtiga ngĩcoka ngĩikaranga ngiuga nĩ ndĩrenda ndahurũkanga ngiuga nĩ ndĩrenda gwĩthomera computer na ndũ Ĩĩ. na driving. Ngĩingĩra Petans. Ndathomeire Petans. Ĩĩ. Ingĩra kũu ngĩthoma driving computers. Ehe. Na makĩhe wĩra ni. Ĩĩ. Ĩni. Aya, oo. Ĩni. Ehe. Ĩĩ, ngũgĩka kĩgeranio mekithagia hau ngarika 99. 99? Ĩni. Ũkagwa kamwe. Ĩni. Na no koko nĩ gakũgũithia. Eh, ngĩkĩrĩkia rĩrĩa ndarĩkirie kĩgeranio rĩ. Ehe. Mũthenya ũngĩ ndarĩ wĩra. Ĩĩ. Ngĩna ngĩambia gũthomithia. Haiya. Ĩni. Rĩu wĩ instructor kana nĩ ũthomithagia computer? Ndathomithirie theory, Ehe. ngĩthomithia instructor. Ehe. Ndarutire wĩra Petans. Ĩĩ. Petans nĩ yaninire handũ. Nĩguo. Macokagĩria ngatho. Ngĩcoka ngĩũka ũguo. Ĩĩ. Ngiuma Petans ngĩanjia biacara. Ĩĩ. Ngĩingĩra kũndũ gwĩtagwo Banana. Banana. Kũu nĩkuo ũhũragĩra biacara? Ĩĩ, Banana ndaruta wĩra kuo. Ehe. Ndaruta wĩra Banana, ndaruta wĩra Banana twĩna my sister. Ĩĩ. Nyendete mũno ũrĩa mũkũrũ na mũthuri wake mageithĩke mũno marĩ o kũrĩa marĩ. Ĩĩ. Twaruta wĩra, Ehe. twaruta wĩra tũkĩendagia mĩbuto Banana. Ĩĩ. Niĩ let me say nĩ ndutĩte wĩra business business ĩrĩa ya kũhacũ. Ĩĩ. Yeah. Nĩguo. Currently rĩu ngĩũka ũguo kahora kahora. Ĩĩ. Nĩ mũndũ ndakĩenda Gũikara mwena wa mwena ũmwe ta baba. Ĩĩ nĩguo. Koguo rĩu Ehe. he mũthuri mũrata wakwa ũkoragwo harĩa Kayole Junction wĩtagwo Mbogo. Ehe. Nake akĩnjĩta akĩnjĩra nĩ yahingũra kawĩra. Ĩĩ. Ngĩmũmanĩnjĩra kawĩra Ehe. ka driving. Ĩĩ. Ndaruta na Vantage, ndaruta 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 Ehe. rĩu nginya harĩa ndĩrambirie kwĩrutĩra biacara ciakwa. Ĩĩ. Ah, thengio nĩ karũgano kau nĩ karũgano kega nĩ kuonania Ngai akũrehete ikinya gwa ikinya nginya hau ũkinyĩte. Yeah, yeah. Nĩ tũcoke na thutha hanini Yeah. rĩu nĩgetha tũrutie nditi ya wĩini Ĩĩ. tũmenye kĩheo gĩkĩ kĩa wĩini rĩ Yeah. gĩakunũkĩire ha. Ya. Mhm. Kĩheo kĩa ũini reke njuge gwitũ rĩ, gwitũ nĩ kũrĩ kĩheo. Ĩĩ. Kĩa ũini nĩ kũrĩ. Ehe. Na njokagĩria mami witũ ngatho. Ĩĩ. Twarutirie kũina tũrĩ anini. Mhm. Mũciari tũkaina rũcinĩ hwainĩ ũrĩa andũ maikaraga thĩ nĩguo ũrĩa mũikaragia ngima ĩkĩhĩa. Ĩĩ. Ĩ mami akarũringithia hau twarĩ nginya na ndaramo na rĩu no ĩtũire. Ehe. Rĩu twathiĩ ona rĩu tũngĩthiĩ mũciĩ Ĩĩ. tũcemanie family Ehe. nĩ tũinaga ithuothe. Nĩguo. Akweta my sister no ainaga na niĩ ngĩũka ũguo njoete. Mhm. Rĩu niĩ nĩ ndĩrarĩkirie na kũrekondi nyĩmbo. Ĩĩ. Mona rĩu nĩ ngũkĩmagucia Ĩĩ. na rwĩmbo rwake arekondi. Ũguo no kĩheo makoragwo nakĩo gĩa kũina ũguo no matirĩ marekondi. Matirĩ marekondi. We nĩwe ũrambĩrĩirie na kũrekondi Rĩu nĩ rwĩmbo. ndambĩrĩirie. Mhm. Ya, ngĩrekondi rwa mbere. Ĩĩ. Ũguo na no ngĩthiĩte o wega. Mhm. Ya. Eh, nĩ njũĩ atĩrĩrĩ eh, rekia gũkorwo atĩ nĩ mwendete nyĩmbo kũu kwanyu bamĩrĩ ta bamĩrĩ rĩ Yeah. eh, nĩ njũĩ he handũ wakinyire ũkĩigua ta he kĩndũ kĩrakũgucĩrĩria ũkaigua ta ũragucĩrĩrio nĩ aini Yeah. ta ũragucĩrĩrio nĩ kũina ta ũragucĩrĩrio nĩ wũini maũndũ mau makinyire rĩ? Eh, wona ndoka Nairobi rĩ, Ĩĩ. niĩ ona ndĩ obici, wona ona ũrĩa mũndũ arutaga wĩra. Ĩĩ. Niĩ nĩ ndariganagĩrwo Aha. wĩ obici ũkĩruta wĩra ngekora no ndĩraina. Ĩĩ. Rĩu nginya ona kwĩrĩ kwĩrĩ ndirikanaga mũinami anjĩrire we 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 nĩ ũrĩina. Ĩĩ. Ndangĩririkana ndũĩ ndakĩrĩ o mũruti wa wĩra nake rĩu akĩrĩ mũnene wakwa. Ĩĩ. Nginya we no nĩ ũinaga no ũinaga. Ĩĩ. No nĩ ũrĩina. Ehe. Ngĩambia rĩu kũgĩa na interest. No rĩu he mũthenya wakinyire Ĩĩ. tũgĩcemania na timu wa Esther. Ĩĩ. Timu ũngĩkora akĩina handũ akĩhũra ngita Ehe. akĩhũra ngita Ĩĩ. ainĩte kĩgoco Ehe. ngĩmwĩra rĩu niĩ nguma gũkũ Ĩĩ. wahe rwĩmbo rũmwe nyine rũmwe tu ũguo Ehe. ndathiĩ ngĩthiĩ stage nĩ ndakĩoĩ rĩu atĩ ngita ĩkĩhũragwo harĩa ingagĩrĩrwo Ĩĩ. Ah, ngĩina rwa mbere Ehe. ngĩra wega ngĩina rwa kerĩ Ĩĩ. ngĩũra ki Ehe. ngĩigua njĩra thauti ĩrĩa wĩnayo Ĩĩ. na thauti njega mũno Ehe. wĩke ũguo Ĩĩ. ũkage Mhm. o Sunday Ĩĩ. harĩa Kayole Junction Mhm. ũgoka o Sunday Ĩĩ. tondũ nĩ wĩna thauti njega rĩ Ĩĩ. igĩrĩ no wamenya wamenya kũina wega rĩu na wa Ĩĩ. Na kũrũmĩrĩria ki. niĩ ndathire ũguo na tũkĩrekondi rwĩmbo Ehe. Ĩĩ, rĩu nĩguo anjĩrire tondũ nĩ ũraina wega rĩ andĩka rwĩmbo rũmwe tu Ĩĩ. wandĩka rwĩmbo rũmwe tũgũre rwĩmbo rũmwe wona ũrĩa rũgũka rĩ nĩ njũĩ rĩu rĩu nĩ ũkũgĩa na ngoro ya kwenda kũina Ĩĩ. rĩu nyinyũkĩtie ũguo Mhm. tũkĩonana no timu agĩtũma ngĩe na wendo ũcio mũnene Ĩĩ. tũgĩthiĩ tũkĩonana nginya na kaka wa Njeri Mhm. kaka rĩu tiwe ũkĩri wĩkaga atĩ nyĩmbo ciakwa Ĩĩ. ũhũraga nyĩmbo ciakwa Aha. Yeah. Ah, Timo nĩ ekũnyandĩkĩire Yeah. na anjĩra agwetereire mũno mĩtambo-inĩ anjandĩkĩire tene mũno Yeah. ndambĩrĩria coro ũguo kumbe nĩwe ũcio nĩwe ũkomentĩte nginya ũgakinya Timo hau ũkinyĩte. Timo Timo Ngai arathimae Timo mũno nĩ arĩ ngoro njega mũno Nĩguo. agĩona wĩna kĩheo rĩ Mhm. nĩ njũĩ to niĩ njugaga ũguo nĩ njũĩ andũ aingĩ arabu nona niĩ ndĩraina gospel Ĩĩ. nake Ĩĩ. secular Ĩĩ. rĩu kũnyitwo nĩ mũndũ ũguo ũkona Mm. na ni akĩhe kĩũndũ kĩu rĩu nĩ nyitagĩra mũndũ ta Njenga wa Kĩnangobu Mhm. An upcoming artist and he's doing Ĩĩ. good nĩ areka Ĩĩ. kaũndũ kega mũno Nĩguo. agacokeria Ngai ngatho Mhm. Yeah, atĩ wonete nginya ũkona atĩ onawe waina mũndũ akwĩrirĩria agoka ena kĩheo agakwĩra ona niĩ nĩ ngwenda kũina tawe Ĩĩ. ũgacokeria Ngai ngatho Nĩguo. rĩu nona ũngĩona nĩ ũrerirĩrio nĩ mũndũ rĩ Mhm. na nĩenda gũkinya makinya ta maku rĩ Ĩĩ. ah, ũgacokeria Ngai ngatho mũno. Ehe. Eh, no wega tũkĩmacokerie ngatho rĩngĩ Timo Yeah. ona Kamau wao nĩ mũndũ mwega Biũ, biũ, andũ acio biũ. nĩ andũ ega Yeah. nĩ nyonete makĩnyitĩrĩra andũ Yeah. aingĩ ona okorwo matirĩ mamenya nĩ nyonaga rĩ no nĩ nyonaga makĩnyitĩrĩra andũ aingĩ Biũ. mũno ũguo Ngai And by the way, akĩrathime. Timo nĩwe watũmire ngamenya kũingĩra TV-inĩ Ĩĩ. andwarire nginya TV-inĩ Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ mũndũ Rĩrĩa mwega. ndamenyire kũingĩra na ngita akĩnjĩra rĩu ndĩrenda Ehe. Tũthiĩ ndĩrenda gũgũtwara handũ Ĩĩ, ũkaine nĩguo. Ndiamenyaga kamenya nginya gaposta atĩ Ĩĩ. nĩ ũkaina TV-inĩ kũndũ kũna rũcinĩ Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩguo. Hau nĩho ndagĩrĩire karĩnji atĩ nginya kamera ndatigire gwĩtigĩra kamera hau Eh. Ĩĩ. Okay, nĩgetha tũkorwo tũgĩikĩria rĩ Yeah. arata ahinga nĩkĩ meka? Arata rĩ, Ĩhĩ. thĩna baba ndĩrĩ mũrata. Nĩguo. Ũngĩmenya maũndũ ma thĩ rĩ, korwo wamenya ndĩrĩ mũrata rĩ, Ĩĩ. ũtigana nayo na maũndũ mayo. Nĩguo. Tondũ rĩu kĩndũ gĩtagwo mũrata, ndekire mathabu ngĩona atĩrĩrĩ, gũikaraga na andũ, niĩ nĩ ndĩ ngoro njega. Ĩĩ. Ah, nĩ ngenagĩra Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Rĩu ũikaraga na arata, Ĩĩ. waikara nao rĩ, waikara nao mũgathiĩ ũguo, rĩngĩ arenda gũgũtĩkĩra advantage, we nĩ ũmũtrustĩte mũno, no we harĩa kĩrathi kĩrĩa ũmũigĩte rĩ, ti kĩa kũigĩte. Nĩguo. Makũhĩtĩria rĩ, we ũgakira. Niĩ ũngĩhĩtĩria, ndiũĩ atĩ tũbicane, Ĩĩ. nĩ gũkira ngiraga. Nĩguo. Rĩu ngehorera ũguo, nginya kĩũndũ kĩu kĩnyume. Nĩwona nĩ gĩkoni affect. Ĩĩ. Rĩu ngĩkinya handũ ngĩtĩkia, "Ĩ, we githĩ ndĩrĩ mũrata." Ĩĩ. Tondũ akorwo nĩ biacara, mwĩke biacara. Ehe. Ndiru rĩu mwagĩka biacara ya kĩhĩa rĩ, Ĩĩ. mũrata ũcio nĩ atuĩka thũ. Nĩguo. Ona mbeca ndagũkĩrĩa wika. Ĩĩ. Ĩni. Ehe. Ndakariganĩrwo. No njĩra andũ atĩrĩrĩ, kuma hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkirie kũrũti gũtirĩ mũndũ ũkarũgama mathiko make thike rĩ. Ĩĩ. Kĩo njikaraga ũguo atĩ ngauga thĩna ndĩrĩ mũrata. Nĩguo. Ĩĩ. Reke tũingĩrie na rwĩmbo rũu na no ngwĩhoya ũtũhutĩrie o hanini nĩgetha tũkorwo tũgĩikĩria naruo. Yes. Ĩĩ. Ngai menyerera ngoro yakwa, ndikanonwo nĩ thũ ciakwa, acio metuaga arata akwa, kithekathekaga nao, na moragia ngakua rĩ mathike, hĩndĩ ĩrĩa o mena thĩna, gwakwa mano kũrarĩrwo, ngĩhang'ia o mataithĩke, kĩraraga itarĩ toro, kumbe monaga karimũ. Ngai menyerera ngoro yakwa, ndikanonwo nĩ thũ ciakwa, acio metuaga arata akwa, kĩthekathekaga nao. Na mũndũ ũgwĩtwo Jeremano Kahangina nĩ wakĩigua ũrĩa araina wega rwĩmbo rũretwo arata hinga, na nĩma nĩ kũrĩ arata magũthekagia na mĩromo. Rwandirikania rwĩmbo rũngĩ rwainĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũtigairĩ Joel Iria. Rwĩmbo rwarĩ rwega mũno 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 mũno. Na rĩu tũthiĩte na mbere wega na tabarĩra ya gũkenga kenga, na no ndĩrenda kũrora andũ maigana ũna arĩa maratwandĩkĩra na magatwĩra, kana magakomentera, igũrũ rĩgiĩ wĩini wa mũndũ ũgwĩtwo Jeremano. Ta mũndũ ũgwĩtwo Grace wa Naivasha nĩ akenio nĩ rwĩmbo rũu mũno, na Susan Jama akaiga gacikĩte gũcika, nake mũndũ ũgwĩtwo Lydia Muniu onake araiga rwĩmbo rũu nĩ mwaki mũno. Ciko wa Menja, mũndũ ũgwĩtwo okay, Samagu wa Isiri show iko poa, na kaiga atĩ wĩ karibu sana mũndũ ũgwĩtwo Jeremano gũkũ Eco TV. Makũmbĩ ta njũrĩria Kahagi kana no twĩke collab nake, ũcio nĩ Ciko wa Menja. Haya, mũndũ ũraiga Grace akaiga hallelujah. Haya, na mũndũ ũretwo Grace Shuru nake akaiga atĩ nĩ arakena mũno nĩ tondũ waku. Acio metuaga arata makĩũragia ngakua rĩ, arata hinga. Haya, he mũndũ ũretwo, okay, ũcio etagwo Queen ya Kim. Haya, na mũndũ ũretwo Esi wa Njĩngũ e kũrĩa Bahrain akaiga e mĩtambo-inĩ sana na nĩ akenio nĩwe nĩ ciugo ciaku njega na wĩini waku mwega. Aha, mũndũ ũretwo Queen ya Kim nĩ ngũkuonete. Mark Adams Nyaga Gicovi nake akaiga ekuo mũno. Haya, na Jeremano nĩ mũndũ ũrĩte indo ciake. Haya, okay, aya nĩ macambĩki na nĩ tũmendete mũno. Triple M Mũraya araiga nĩ ndamenya Jeremano ũmũthĩ, ta mwĩre nĩ arathiĩ haraya na akinyĩre o hau. Love the voice. Thank you, thank you. Ũcio nĩ Triple M Mũraya. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Waithaka nake akanjĩra atĩ ngũgeithie mũno. Haya, mũndũ ũngĩ haha ũretwo Mũmbi Robert akaiga geithia mũini ũcio mũno nĩ angenia. Haya, hena andũ angĩ aingĩ mũno maratwarĩria, no nĩ njũĩ tondũ nawe nĩ ũkũmatambũra rĩ. Reke twambe tũcoke o harĩa tũtigĩire. Tũmenye rwĩmbo rũrũ rwa arata hinga rĩ, rũrũ wainire rĩ? Rwĩmbo rũu rwĩna kĩndũ 1 week. Rwĩna wiki ĩmwe? Rwĩna wiki ĩmwe. Aya, ehe. Nĩ rũreka wega, nĩ rwĩmbo rwega. Nĩguo. Nĩ rũrathiĩ rũthiĩte wega. Nĩ rwĩmbo rũthaka. Rĩu ngĩrwĩkĩra rĩ, ndarĩ na 212 Subscribers. Ĩĩ. Ici ndĩrathiĩ almost 500. Ũrona Ĩĩ. andũ makĩrwo noguo nĩ rwĩmbo rwega. Ĩĩ, ma Yeah. nĩ rwĩmbo rwega. Ĩĩ. Na reke tũcoke thutha hanini. Mbere ĩyo rĩ, nĩ ũrĩ ingĩ ũrainĩte tiga ũtanaina rũrũ? Ĩĩ, nĩ ndingĩ ndambĩrĩirie na kirĩrĩriai. Ndambĩrĩria na kirĩrĩriai, ngĩina kirĩrĩriai, koguo ngĩina ngatho ciakwa, ngĩcoka rĩu ngĩina ihoya. Rĩu ndĩraruta arata hinga video, no kwĩna audio ingĩ. Yeah, na nĩ ndĩku no video rĩu itigarĩte. Yeah. Rĩu rwa mbere kirĩrĩriai wainire mwaka ũrĩkũ? Rwa mbere ndainire rwĩna kĩndũ wania. Wania. Yeah. Ũguo twarũinire 2019. Yeah. Na hihi warũina rĩ, rwekire atĩa kana andũ marwamũkĩire atĩa, kana hihi nĩ rwakinyire, nĩ wahotire kũrũtindĩka ũrĩa wabangĩte? Aca, ndiahotire kũrũtindĩka ũrĩa ndabangĩte. Ndũĩ hĩndĩ ĩyo ndingĩahotire. Nĩguo. Yeah, nĩ ndageretie no ndingĩahotire. Tondũ ona rwĩmbo rũu rwaikarire gwĩ producer mwaka. Mwaka. Ĩĩ. Eh? Rwaikarire gwĩ producer mwaka. Ũguo ti rwĩmbo rwa 2019, nĩ rwĩmbo rwa 2018. Twahũra na timu rĩ, ngĩikara na ruo, ngĩikara na ruo. Ũhũraga na no he kaũndũ njĩra mũini. Rwĩmbo waina rĩ, wĩyũmagĩrĩria rĩwe we mwenyewe, wĩtambũre. Niĩ njĩraga ta rĩu thiaga ndaina rwĩmbo rwakwa, nĩ ndĩendaga kũmenya kana nĩ rũraiguo na kũu kũnene mũno. Nĩ ndĩrwĩkĩre gwakwa nyũmba, kana gakwa karũina hau ndĩrona nĩ kandanci ngauga nĩ rwega, nĩ rwega, ũngĩona rwĩmbo rwakwa araina rĩ, nĩ rwega. Na mamu akanjĩra rwĩmbo rũu nĩ rwega, ndaiganĩra. Yeah. Ah, thengiũ mũno. Yes. Ah, nĩ ndĩrenda rĩrĩ, tondũ nĩ ngwenda, nĩ njũĩ wĩna arata, na nĩ njũĩ no ũrĩ na ngurubu yaku, na Team Jeremiah. nĩ ngwenda ũkorwo ũkĩmatambũra. No nyende rĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũmĩharĩrĩirie? Ĩĩ, Team Jeremiah ĩ No haha. nyende ũmatambũre. Wamatambũra tũmainĩre kirĩrĩriai, nĩgetha twacokereria rĩ, rĩu no ũgĩtambũre arata na family. Yes. Ngamona haha Kijo British, ngona Kamĩrĩ ka Rũirũ, Charity, MC Take B, Wambua, Spears. Spears nĩ kijana mwega mũno, ũcio nĩwe ũdesignaga tũbana, tũkĩrĩa tũposta tũu ona agĩkĩra, nĩwe ũnidesignagĩra. Ngakora nginya Joy J, Pesh Muhabo, na D Anointed. Ngamera nĩ thengiũ mũno, gũkĩenda Jeremano. Nĩguo. Yes. Thengiũ. Hena rwĩmbo rũretwo kirĩrĩriai, nĩruo ndĩrenda ũtũhutĩrie, nĩgetha tũkĩingĩria naruo. Maũndũ marĩa mũragerera, ndũkakũmwĩra mwĩyũmĩrĩrie, nĩ kũrĩ na Ngai ũtũire muoyo, we nĩ mwĩhokeku ndahotagwo. Kirĩrĩriai mũtikamake, Ngai ndarĩ hĩndĩ arĩtũtiga. Acereire anone mũkũrũ, akĩmũrathima na Sam. Rĩu twaingĩra ikereka-inĩ rĩa mũico, na andũ mararia haha, mũndũ ũretwo Magi Mũriũki araiga icio dancer nĩ mwaki, mũndũ angĩmona kũ? Ngwĩciria tũkũneana namba yaku. Haya, mũndũ ũgetwo Triple M Mũraya agatũgeithia, kirĩrĩriai mũtikamake nĩ rwĩmbo rwa Kenia, mũndũ ũgwĩtwo Lydia Mũnio. Aha, mũndũ ũgwĩtwo okay. Ese wa Njimũ, he kĩũria aroria haha, no nĩ kĩũria personal. Ah, kĩu tũtigũgĩthoma. Aya, no akakĩnjĩra ngeithie Vero. Vero geithĩka wĩ kũrĩa Bahrain. Haya, ona Grace wa Naivasha, ona kĩu gĩake tũtigũthoma. Haya, Joseph Kirito, aha, thengiũ mũno, agatwĩra nĩ aratwĩrorera. Haya, na nĩ reke ngũrie ciũria igĩrĩ ithatũ ũguo nĩgetha ngũhe kanya ga gũgĩkorwo ũgĩtambũra andũ aku a hakuhĩ. No ũtanamatambũra rĩ, nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio wona dancer aku marĩ ega rĩ, ũcio nĩ njũĩ nĩ mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe. Ta tũteithie na namba yaku ya thimũ. Namba yakwa nĩ 0707 531 502. 0707 531 502. Ĩyo no ngĩhũrĩra. Ah, tiga no harĩa mũndũ ndagakĩhũrĩre rĩngĩ ndĩ babu. Ah, asante sana. Rĩu rĩ, no twende kũmenya atĩrĩrĩ, Yeah. ihinda rĩu ũkoretwo music-inĩ rĩ, kuma kũnyitwo guoko nĩ mũndũ gwĩtwo Timo Yeah. na agĩkũruta wega ũrĩa ũrĩkĩinagĩra, ũrĩa ũrĩkĩinaga ũtekũra ki, Yeah. na ũgĩcoka ũgĩtunga rwĩmbo rwaku na ũgĩthiĩ studio. Yeah. Rĩu ihinda rĩu ũkoretwo wĩna nyĩmbo ciaku rĩ, nĩ experience ĩrĩkũ ũngiuga ũgĩte ũini-inĩ? Nĩ kaũndũ karĩkũ ũthomete? Maũndũ marĩa thomete ũini-inĩ rĩ, wĩ ta mũini ũkĩina rĩ, Ĩĩ. No nginya ũkorwo wĩtie kibali kĩu kuma kwĩ Ngai. Na ũngĩina mũno ũini atĩ woerere tarĩ biacara rĩ, Ĩĩ. kĩheo gĩaku nĩ kĩorĩra. Nĩguo. Yeah. Koguo- Ũngĩina, no ũngĩina atĩ wĩna message ũrenda kũ deliver, ũrenda kũmenya ĩkũiguo nĩ andũ aigana, bata nĩ Ngai aingĩrĩre. Ndũĩ mũini no ta mũhunjia, rĩu nĩ ũhunjie biũ, onakorwo kanitha wĩna acirika erĩ, nĩ mwega. Nĩguo. Ĩĩ, na ndũgakue ngoro. Ĩĩ. Rĩu ũguo nĩguo ndĩkĩtie kũmenya ũini-inĩ. Bora nĩ ũkinyie ndũmĩrĩri. Yeah. Akĩ thengiũ mũno. Na hena mũndũ, we nĩ arĩ kĩheo kĩa ũini, no ndarĩ ona mũndũ wa kũmũnyita guoko. Nĩ ageragia gwetha biũ, ona gũcemania na Timo wake, tata ũcio toguo acemania na Timo nĩgetha amũnyite guoko. Tonaga nginya akona Ngai ta amũmenete. Mũndũ ũcio, andũ acio nĩ aingĩ mũno maratwĩrorera. Andũ acio nĩ ingĩenda ũkorwo ũkĩmarĩria na kiugo gĩa kũmahe kĩrĩgĩrĩro. Ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra, we wĩ hau wĩna rwĩmbo rwaku kana nĩ wendaga kũina, ũkaga mũndũ atĩ ũgĩkũnyita guoko, reke ngwĩre tu, ũngĩnyitwo guoko nĩ Ngai, ndũrĩ kũndũ ũtangĩthiĩ. Na ona ta ithuĩ ũrona haha, tũtioĩ mũthenya ũmwe nĩ tũgakorwo haha, atĩ ũtwĩroreire, no kĩama tu kĩa Ngai. Ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra, ndũkanakue ngoro, wĩyũmĩrĩrie na ũgiginyane biũ nginya wĩgwatĩre kĩa hinya. Na kĩheo gĩaku nĩ gĩaku, harĩa Ngai augĩte atĩ nĩho ũkahitĩra, hau noho ũkahitĩra, tondũ na ithuĩ ti kũhiti tũhitĩte. Ta rĩu niĩ itakĩũĩkaine na andũ aingĩ, na wona Ngai ageka kĩama atĩ nginya ũmũthĩ ndĩ gwa Gĩkũyũ TV. Ũgacokeria tu Ngai ngatho atĩ ihinda rĩaku rĩakinya, na ndĩna ma nĩ rĩrakinya, mũthenya ũcio nĩ ũgũkinya, ũkinye harĩa wendaga kwa hinya wa Ngai. Thengiũ mũno. Yes. Mũndũ ũroria nyĩmbo ciaku cingĩoneka kũ? Mũndũ wenda kwĩrorera nyĩmbo ciaku, tũkĩmwĩre harĩa Mũndũ egũciona. ũngĩenda rwĩmbo rwakwa, nĩ YouTube, Jeremano Kahagĩ, wĩ hau YouTube, ũka watch, ũga view hau, ũga share, ũga subscribe, ũka like na ũga comment. Yeah. Good. Na mũndũ hihi akũhũrĩre, tarĩ kwa mũhiano, tũkĩmahe namba yake. Na mũndũ ũcio rĩ, nĩarenda kũheo, nĩarenda gũteithio ũrĩa angĩina nyĩmbo ciake. Mũno mũno na ti kĩmbeca, kĩmawaitha, kana kuonio gacĩra, kana tondũ mũndũ no akũrie rwĩmbo rũrũ rwaku rĩ, nĩ rumĩte wega, ũrutĩire kũ, ũhũrĩirwo ngita nũ? Nĩ ũrĩ rĩndĩ gũteithia mũndũ ũcio? Biũ biũ biũ, wega biũ. Na he kaũndũ njĩraga mũini, angĩkorwo nĩ ũrenda kũruta rwĩmbo biũ, tiga ũtinda ũkĩũrũra nĩ studio ya ng'ania, studio ya ng'ania, studio ya ng'ania, ũkauma gũkũ ũgathiĩ gũkũ kũngĩ. Kindĩria handũ hamwe. Wakindĩria handũ hamwe, nĩ ũkũruta kĩndũ quality. Na waruta rwĩmbo rwega quality, tiga ũtinda ũkĩmaka. Ta rĩu ta niĩ, niĩ ndĩ producer ũmwe. Andũ aingĩ moĩ Kaka wa Njeri nĩ mũhũri wa ngita. Niĩ kaka ndĩmwĩtaga baba. Ũcio nĩwe producer wakwa, na nowe ũhũraga rĩu nyĩmbo ciakwa ngita. Na nĩndacikire hau. Nĩguo. Yeah. Na Rĩu akũhũra rũigua nĩ rũraima wega. Aca, niĩ arĩkia rwĩmbo, niĩ na kũngĩ nĩwe ũnjĩra, ndũĩ to nginya ũkorwo ũthomete music. Kwĩ kĩndũ gĩtagwo divine connection. Ũkera Ngai, "Give me divine connection," ũni connect na andũ arĩa atĩ matikwananga kĩheo gĩakwa, na tũtwarane nao. Ndahoya tu ũnjĩke, ũhe divine connection na andũ arĩa magĩrĩire. Yeah. Na tareke njũrie atĩrĩrĩ, ũini rĩ, andũ aingĩ makĩingĩra ũini-inĩ maingĩraga na matanya matiganĩte na maũndũ matiganĩte. We hihi ũngĩtwĩra, nĩ itanya rĩrĩkũ warĩ narĩo ũkĩingĩra ũini-inĩ? Niĩ ngĩingĩra ũini-inĩ, ndaingĩrire ũini-inĩ purposely, o kũigua tu nĩ ndĩrenda kumagaria ndũmĩrĩri ya Ngai. Na rĩu he hĩndĩ nderaga andũ, niĩ ndingĩhota kũhunjia, ũndũ ũcio nĩguo ũmakagia, no nĩ hotaga kũina na nyinaga maũndũ marĩa me Bible-inĩ, no kũhunjia rĩu ngiuga niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda nĩ kumagaragia ndũmĩrĩri ya Jehova na rwĩmbo. Ya, atĩ ona ndaremwo nĩ kũhunjia rĩ, ndingĩremwo nĩ kũina. Ĩĩ. Aha. Yeah. Muoroto waku nĩ kumagaria ndũmĩrĩri ya Ngai. Ndũmĩrĩri ya Ngai na rwĩmbo. Na nĩ kũrĩ andũ kugĩte andũ anyu, atĩ nĩ mwainaga mũno na ndarama, na ndarama ĩyo ĩrĩ oho. Ĩrĩ o kuo, ĩrĩ o Hihi kuo. nĩ harĩ ũmwe wanyu, ũmwe wa bamĩrĩ yanyu Ũgucĩrĩirio wĩini-inĩ nĩ tondũ wa kuona we nĩ ũraingĩrire wĩini-inĩ na ũraruta rwĩmbo? Ya, ta rĩu ta my sister ũrĩa second born, gwitũ tũrĩ two girls, two boys. My sister ũcio second born rĩ, etagwo Isabel. My sister aratinda akĩhũrĩra thimũ, rwĩmbo ndĩ naruo rwĩ haha. Yoka nĩ no nginya ũndware studio. Rĩu andũmagĩra, ona kwĩ rĩ ngoraga andũmĩire ti ĩno nĩ studio fulani, ĩno nĩ ĩrarekondi, rekondete nyĩmbo ciona ĩno nĩ na kĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa gũka ndĩrona nĩ arenda ũndũ ũcio biũ biũ. Rĩu ũcio nĩwe ndĩrenda nake arute rwĩmbo rwake. Ĩĩ. Ah, good. Koguo rĩu ũkaiga atĩrĩrĩ, no ũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa arakuoire arakũiga handũ ũroneka wĩ tawa wĩ handũ karĩma-inĩ rĩ, nĩ ũrahota kũgucia ona your sister ake nĩ tondũ wa kuona wĩinĩte wega rĩ, akerirĩria nake kũina na nĩ wĩharĩirie nake kũmũnyita guoko. Biũ, biũ, biũ. Na he kiugo ũngĩkorwo ũkĩra andũ aya, kiugo kĩrĩa kĩngiuma thĩinĩ waku we, kĩrĩa ũngĩarĩria andũ aya makwĩroreire, tondũ nĩ andũ aingĩ makwĩroreire, angĩ matarĩ na kĩrĩgĩrĩro, angĩ matarĩ na mwĩhoko, angĩ marakwĩrorera tu nĩ tondũ nĩ marona nĩ ũraria wega na nĩ ũraina wega. Ah, ũngĩ no hau aikarĩte TV-inĩ tu tondũ ndarĩ na gwa gũthiĩ. Andũ acio othe rĩ, ta manyitithanie hamwe ũkorwo ũkĩmarĩria. Ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra, he ibuku rĩa Thaburi riugaga atĩrĩrĩ, gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie. So rĩu ũrĩa ngũkwĩra, gũkirĩrĩria tu nĩ kũrehaga kĩrathimo. Tũra ũkirĩrĩirie, ona ũngĩkorwo ũragerera marĩkũ, ũtũre ũkirĩrĩirie na ũtũre wĩhokete Ngai. Ndũkanakinye handũ ũkue ngoro wone ta Ngai atakoragwo kuo. Aca. Nĩguo. Nĩ wĩyũmie na wĩhande biũ, na Ngai nĩ agũkuonekanĩra. Nĩguo. Yeah. Thank you mũno, na andũ no marathiĩ na mbere na gũ-comment na kuga atĩ nĩ ũraria wega na nĩ ũraina wega. He kiugo gĩa kamũndũ mũno ũretwo Magi Mũriũki, araiga atĩrĩrĩ, hau ha onokorwo kanitha wĩna acirika erĩ, hunjia biũ. Kaũndũ kau nĩ ka mwaka Rĩu he mũno. kaũndũ njĩraga anake atĩrĩrĩ, rĩu thikũ ici youth twĩna mathĩna maingĩ mũno. Anake aingĩ ndũĩ ona matirahikania. Rĩu nĩ disappointment na andũ na andũ. Rĩu mwanake nderire atĩrĩrĩ, waikara thĩ rĩ, rĩngĩ wĩ handũ wĩ disappointed rĩngĩ nĩ maũndũ ta ma relationship. Ngĩmwĩra mũndũ aikaraga thĩ ũgetambũra ũkauga nĩndiagwa, rĩu nĩ njũkĩre ndĩhure na thiĩ. Nĩguo. Ngĩmwĩra mũirĩtu nĩ agũtigaga tondũ wĩna vision, agathiĩ kwĩ mũndũ wĩna television, agacoka akona television-inĩ ĩyo. Aha. Yeah. Kau nĩ kega. Kau John, kau mtoto wa Sonko rĩ, nĩarenda gũkorwo, nĩarenda kũiyĩra. Aya, gacokere rĩngĩ aiyĩre. Ndona nĩ oya karamu. Atĩ mũirĩtu. Ĩni, agũtiga Tondũ- tondũ wĩna vision. Agũtiga tondũ wĩna vision. Akorwo nĩ mũndũ wĩna television, agacoka akuona hau television-inĩ ĩyo. Good. Yeah. Hey, kau no karĩe mũno, kau ũrĩa nĩko rĩrĩ. Kau nĩko gaima gathũrũ mũndũ kandeta ya mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo nĩ wega we wĩna vision, ndũgakue ngoro, na ndũkoragwo ngoro nĩ tondũ wa kuona, nĩ tondũ wa kũigua mũndũ ũngĩ wĩna television. Tondũ mũndũ ũcio wĩna television no arĩkuona thĩinĩ wa television ĩyo yake. Ah, niĩ ndakena mũno nĩ ciugo icio, na nĩ ciugo njega na cia goro. Nĩ harĩ rwĩmbo rũngĩ rũrĩa tũkũhinga naruo. Nĩguo. Rwĩmbo rũu rwetwo Ngatho ciakwa. Ngatho ciakwa. Ngatho ciakwa waragia ũhoro wa kĩ? Ngatho ciakwa rĩ, nĩ Mwathani njokagĩria ngatho. Tondũ rĩu, okay, wekwo wega rĩ, ta rĩu he kaũndũ tugaga. Ta rĩu ũngĩkorwo na mathĩna rĩ, nĩ ũgũthiĩ kanitha-inĩ, wathiĩ kanitha-inĩ ũhoerwo, no andũ aingĩ matiririkanaga gũcokia ngatho. Nĩma. Niĩ nĩ nderire Mwathani nĩ thengio, nĩ maũndũ marĩa ũnjĩkĩire nĩ manene. Yeah. Nĩguo. Koguo rĩu no rwa gũcokia No ngatho. rwarĩ rwa gũcokia tu ngatho. Maũndũ marĩa ũnjĩkĩire ona ndingĩhota gũtarĩria. Yeah. Good. Rĩu rĩ tũgĩtiriha nĩ ũgũtũhingĩra na rwĩmbo rũu wona ndarĩkĩrĩria. Ndiũĩ kana hihi he mũndũ wariganĩrwo kana othe Yeah, ũkĩmere rĩu mũndũ na ũrĩa Hope. ingĩgeithia rĩ, nĩ nyambe ngeithie andũ othe a Kamune, na ndĩmere nĩ ndĩmendete mũno. Na gwata nginya aciari akwa, nĩ ndĩmendete mũno, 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 na wendo ũtangĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ. Nĩguo. Njoke nyingĩre gwakwa, mũtumia wakwa, kana gakwa nyendete mũno, kairĩtu mami witũ nĩ ngwendete mũno, na ciana citũ nĩ ndĩmwendete mũno, na andũ othe arĩa mũnjĩroragĩra, mũnibuataga, macambĩki makwa, nĩ ndĩmwendete mũno, mũno, mũno. Na bishop wakwa ndindaga kũriganĩrwo, etagwo Bishop Obadia. Na nĩ ndĩmwendete mũno. Onokorwo nĩ akĩgĩire na, nĩ akĩgĩire na, nĩ arwarire o hanini, no nĩ njũĩ Ngai nĩ akũmuonekanĩra. Mũthenya ũmwe no tũgacokia ngatho, Ngai nĩ ekĩte, na ndĩmwĩre nĩ ndĩmwendete nginya mam acirika a kanitha gwitũ, Ĩĩ. nĩ ndĩmwendete mũno mũno, na andũ othe a junction nĩ ndĩmendete mũno mũno, ta Good. Simon Karuru na mũthuri wĩtagwo Karanja. Karanja nĩ mũrata wakwa mũno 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 Ĩĩ. mũno, nĩ ndĩmwendete mũno. Ĩĩ. Na Simon HPM Ĩhĩ. nĩ arata akwa. He kandego kũrehete gũkũ ĩ. Ja. Ĩyo nĩ wamĩtaranĩria hau. Njaũ ĩyo ĩtagwo Njenga, ĩyo ĩtagwo Simon HPM, ĩtagwo Njenga wa Kĩnangobu. Ĩyo nĩyo ndĩrakwĩra. Oh, Njenga wa Kĩnangobu. Ĩĩ, Njenga wa Kĩnangobu nĩangenagia mũno. Nginya Nĩguo. brother yake ĩtagwo Waime. Ĩĩ. Nĩ ndĩmendete mũno. Thank you mũno mũno. Ja. He mũndũ haha waiga mtoto wa Sonko ageithio. Aretwo Grace wa Naivasha. Na he mũndũ wake nĩ kaũndũ kau aiga mũno, Princess Ese wa Jemo ekũrĩa Bahrain. Aiga atĩrĩrĩ, wow, vision to television then to see you kwa television. Yeah. Kaũndũ kau aiga nĩ kĩara. Yeah. Ah, ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno na andũ nĩ makena mũno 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 mũno. Thank you. Ah, andũ nĩ makena mũno ndũmĩrĩri icio ona tũtingĩhota gũcirĩkia thaa ici nĩ tondũ nĩ magana na magana, na niĩ ndakena nĩ tondũ wa gũtũcerera gũkũ. Thank you. Ũguo ngũtiri haha nĩgetha nawe ũtũhingĩre na rwĩmbo rũu rwĩtagwo Ngatho. Nĩguo rĩu. Na wĩ karibu sana rĩngĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Thank you, thank you. Thank you mwiroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, nĩ twakena mũno nĩ tondũ wa gũtũhe mahinda maku gũtwĩrorera na gũtũthikĩrĩria. Ngai wa muoyo arokũrathima na agwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Angĩkorwo he handũ tũtaneka ũrĩa ũkwendaga, no ũkorwo hihi nĩ ũgũtũmĩte message ona ĩngĩ ya bata hihi na yakĩhumbĩrwo nĩ iria ingĩ tũtinahota kũmĩthoma haha, ũtũrekere tu nĩ tondũ wa ti kwenda gwitũ, na rũciũ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Koguo rũciũ rĩ, no ko yaku nĩyo ĩgakorwo ĩ ya mbere gũthomwo. We nawe ũkũnjĩtĩtie rwĩmbo mũndũ gwĩtwo Grace Gĩtonga, rwĩmbo rũu thamaka nĩ ngarũthaka rũciũ, na ũkandirikania o rĩngĩ nĩ ngarũthaka rũciũ, na angĩ mekũnjĩtĩtie nyĩmbo, andũ aingĩ mũno nĩ ngamathakĩra nyĩmbo icio rũciũ, na Ngai agĩkũrathime. Niĩ ngũkwendithĩria ũgĩe na mũthenya mwega wa kĩrathimo handũ-inĩ ha John Bogo mtoto wa Sonko na handũ-inĩ ha Ibrahim Mushiri. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot. Bye bye, tuonane mũthenya wa rũciũ tũhingĩrwo nĩ Jeromano na rwĩmbo rwĩtagwo Ngatho. Yes. Tũhutĩrie. Nduka mbere yaku mwathani, ũcokeria ngatho cia mwanya, mawĩko marĩa we ũnjĩkĩire niĩ ndingĩhota gũtarĩria, niĩ ndingĩhota gũtarĩria. Amũkĩra ngatho ciakwa Ngai, o mũrũmbũiya wa ngoro ĩno, nĩũndutĩte kũndũ kũraya itangĩarutirwo nĩ arata akwa.